Arĩ mĩaka 15 ya ũtamburukia wa mahinya, ikundi cia kuruirira ukinyaniria wa mahinya maya matũra-inĩ ciugĩte ungumania nĩguo thĩna mũnene ũgũmĩire thirikari cia kaunti, o ũndũ ũmwe na gwĩkururia kwa macira megemaine na ungumania kaunti-inĩ. Ikundi ici rĩu irenda mũnene wa thitango cia mũingĩ kuhanyukia macira mothe megemaine na NGUKUMIO thĩinĩ wa kaunti, na hĩndĩ ĩrĩa cira o wothe wa NGUKUMIO wateanĩrio, mũnene wa watho akeyumĩria na gũtarĩria mũingĩ mithingi ya gũteanĩrio kwa macira maya. We note with profound concern the inordinate and unexplained delays in prosecuting high-profile corruption cases involving the misappropriation of county resources. More alarming is the trend of the ODPP dropping such cases, often under questionable circumstances. And if necessary, establish a special unit to handle devolution-related graft cases so that they are fast-tracked and citizens get justice and we stem out corruption. Oho ikundi ici nĩ cihinyĩrĩirie gũthamio kwa motungata mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, gũkũ ningĩ ikienda thirikari cia kaunti ihĩmbĩrie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũgitĩra waitangi na wanangi wa indo cia mũingĩ. On transfer of functions, we want IGRTC to move with speed to complete the process of costing, and that should inform the next division of revenue conversation with a formula expected to come out in December 2025. And we want to see those resources factored in the county's share of revenue. Corruption in the public procurement remains the single biggest threat to devolution, with over 70% county budget spent through procurement. The current opaque and manual system is a gateway for the massive leakage of public funds. IGURU ria MOTHE ikundi ici nĩ cionanĩtie kwaga kũiganĩra, ikiuga mũingĩ ndũkoretwo gĩkuruhanio hĩndĩ ĩrĩa matua ma bata marakinyanĩrio ta ũrĩa watho wendekithĩtie. Public participation is not a formality, but a constitutional right and a cornerstone for devolution. To fix this, Kenya must urgently enact the Public Participation Bill of 2025, which is lying in Parliament. And this bill will, number one, establish clear principles and maximum standards for citizen engagement. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa MACIRA.